Ngũnyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, ngehoka ũkĩrĩ thayũ na nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩwe ũthiaga na mbere na gũkorwo ũgĩkĩrorera video citũ. Na rĩu ndeto ya kĩeha nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkiumbũka ĩgiĩ comedian wĩ igweta mũno. Comedian wagĩkorirwo akĩmenyekana kahinda karaya we gathiangu ũĩkaine ta Henry Ndisangu. Gũkĩrĩkana rĩu Henry Ndisangu nĩ akoretwo akĩrĩ na thĩna wa meciria ũrĩa agĩkoretwo akĩnyitĩtwo hihi nĩ mũrimũ wa depression. Henry Ndisangu arambĩte kũingĩra rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na gũkorwo agĩkiuga ndarĩ handũ hega na andũ maragĩkorwo makĩonekana kwaga gũkorwo makĩrĩ bothered makĩmwĩra hihi ihinda rĩake nĩ rĩathirire rĩa gũgĩkorwo agĩka comedy rĩrĩa akĩrĩ igũrũ mũno mũno makĩria. No thutha ũcio Ndisangu aragĩkorwo agĩgĩbuta post ĩyo na gũcoka gũkiuga atĩ rĩu akĩrĩ safe kana aragĩkiuga, "I am safe, guys." No thutha ũcio mũndũ ũĩkaine ta Mwarimũ Francis Ngũnjiri nĩ aracokire gũkorwo agĩũka rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratigire andũ mamakĩte mũno mũno makĩria, agĩkiuga atĩ mũthenya wa ira mũndũ ũĩkaine ta Henry Ndisangu nĩ agĩkorirwo agĩkiuga atĩ ndaragĩkorwo akĩigua wega, ĩndĩ andũ maramũ take jokingly, angĩ makĩmũkĩaga gũkorwo magĩkĩonekana kaĩ ndeto ĩno ĩkĩrĩ ya ma. No ĩndĩ agĩkiuga mũthenya wa ira agĩgĩthiĩ wĩra-inĩ akĩrĩ barabara-inĩ ya Thika Ngoingwa, nĩ aragĩkorirwo agĩkĩona mwanake ũrageragĩra bara gatagatĩ gatagatĩ ka ngari, agĩkuonekana atakĩrĩ bothered na kuona kũrĩa aragĩthiaga akĩaragĩria, ona ndaramenyaga kana hihi nĩ egũkorwo agĩkĩringwo nĩ ngari. Na rĩrĩa Mwarimũ Francis arakĩonire ũguo, aragĩkorwo e concerned na aragĩkorwo agĩkĩrũgamia ngari yake na gũgĩthiĩ kũ approach mwanake ũyũ marĩ hamwe na andũ angĩ a wendi mwega. Na rĩrĩa aragĩkorirwo gũthiĩ gũkĩrora, aragĩkorire mwanake ũyũ ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Henry Ndisangu, na nĩ arakĩonekanaga nĩ arathumbũrwo mũno nĩ meciria, kuona ona arathiaga akĩaragia akĩoyaga moko igũrũ nĩ meciria marĩa akĩrĩ namo. Na hau na hau nĩho Mwarimũ Francis aragĩkorirwo akĩmuoya kũmũingĩria ngari-inĩ yake hamwe na andũ angĩ a wendi mwega, na kũrĩa maragĩkorirwo magĩkĩmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5, kũrĩa aragĩkorirwo agĩgĩtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wa meciria na aragĩkorwo agĩkĩheo ndawa. Mwarimũ Francis agĩkiuga atĩ nĩ wega rĩrĩa twaigua arata aitũ makiuga marĩ na thĩna, tũgagĩkoragwo mũndũ agĩgĩthiĩ kũrora, kuona nĩ gũkoretwo na maũndũ megiĩ andũ gũkorwo makĩruta muoyo thutha wao kwaga mũndũ mangĩarĩria, thutha wao kwaga mũndũ ũngĩmomĩrĩria rĩrĩa marĩ mathĩna-inĩ kana rĩrĩa magũmĩirwo nĩ meciria maingĩ. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwarimũ Francis aragĩkorirwo agĩkĩruta mũthenya ũcio nĩ atĩ, "Friends, please let us learn to check on those in our circle. I came across a post yesterday by Henry Ndisangu where he mentioned feeling unsafe, and many may have dismissed it as just another content-driven post. However, he later clarified that he was safe. This morning at around 9:40 a.m., while running errands along Thika going Mango Road, I witnessed a disturbing scene. A young man was walking in the middle of the road, seemingly unbothered as vehicles hooked at him. Thankfully, by God's grace, I decided to get out of my vehicle and check on the situation. With the help of a few kind-hearted individuals, we were able to approach him, and it turned out to be none other than Henry Ndisangu. He was not in his right mind, shouting and speaking incoherently. Without hesitation, I helped him into my car and, together with others, rushed him to Level 5 Hospital. There, a compassionate psychiatrist, Dr. Catherine, attended to him. A huge thank you to everyone who came through when I reached out. God bless you all abundantly. Karago Muraya, thank you for your swift response. Mũndũ Bishop Ben, JCM Church, your goodwill was great appreciated. Cyrus, you are truly a brother and your heart is as big as your action. I could always count on you. Let us remember to check on the people who matter most to us, as you never know when a simple gesture of care could make all the difference." Mwarimu Francis Njiriri. Ĩyo akĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa mwarimũ Francis Njiriri aragĩkorirwo agĩkĩruta agĩkiuga nĩ aragĩkorirwo agĩgĩteithĩrĩria Henry Ndisango kũmũtwara thibitarĩ na mũndũ ũĩkaine ta psychiatrist aragĩkorwo akĩmũtangĩkĩra kana ndagĩtarĩ wa meciria aragĩkorwo agĩgĩtangĩkĩra Ndisango agĩgĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe maragĩkorirwo magĩteithĩrĩria na arĩa maragĩkĩonanirie concern thutha wa gũkorwo agĩkĩmahũrĩra thimũ, ũmwe wao akĩrĩ Karangũ wa Mũraya hamwe na Bishop Ben Kĩengei wa kanitha wa JCM. Na thutha-inĩ ararĩkĩria na kuga andũ makorwo magĩkĩonania wendo na gũkorwo magĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa me hakuhĩ nao, andũ arĩa mamataga mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kuona mũndũ nĩ aragĩkorwo agĩkĩgerera maũndũ maingĩ, amwe makaga gũkorwo makĩrĩ na andũ mangĩarĩria, na thutha ũcio gũkonekana na cases nyingĩ cia andũ ta iria ikoretwo ikĩonekana cia njamba njĩthĩ gũkorwo makĩruta muoyo thutha wa gũkorwo maihũirwo nĩ meciria maingĩ. Tũkendithĩria Henry Ndisango kũhona kwa naihenya na mwĩroreri ngũmenyithie atĩ nĩ wega ũthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro kana video citũ gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka. Nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media ũhihinye notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.